na gutinda weru ni kumenya ngai kunyita ugeni niguo ngigutware wa maria makeyumiritie na magakihanika itulitiganite guku bururi-ini wa Kenya. Umuthi akiri ni tariki 15 naguo mweri ari wa kimera kia mweri ngai kunyita ugeni na njira ya mwanya nambere daya njitekeria twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Kenya guthie na mbere na gutetia nyongerera ya mathogora ma maguta riu makionekana gukua ngoro na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Na riu icera ria mutongoria wa William Ruto bururi-ini wa China kuingira nduku ya keri itanya ni urimira ndugu gatagati ka mabururi maya meri undu umwe na kuguciriria aigithia. Nake minista wa ugitiri wa thini Profesa Kithure Kindiki guthie na mbere na gutetera itua ria thirikari ria gutuma maabitha a borithi bururi-ini wa Haiti. Mohoro maya magage gukinyira na njira ya transmission ni kwa Facebook ni atumenyithie TV, YouTube mohoro maya maikorwo mari na njira ya imwe kwa imwe ni ngikwamukira yakwa ni Mwangi wa Murugi na tukenjerie na riboti egie utwari wa maabitha a borithi bururi-ini wa Haiti. Na ni ati bururi wa Kenya ni weheanite gutigirira no agikinyaniria kana no anyitanira na mabururi mangi hari gutigirira no agicokia thayo na makeria bururi-ini wa Haiti. Ne kuringana na minister wa ugitiri wa thini Profesa Kithure Kindiki na uria ukiaritie ari county-ini ya Meru hinde igongona ria uhothithia wa mbeca wa Methodist na kuria augite ati ni meheanite gutigirira ni magicokia thayo bururi-ini uyu wa Haiti. Ni ripoti kana ni ripoti iria tukihaririirio ni mwandiki tuti Maina wa Mucwe. It is because of the good work of our men and women in uniform that Kenya has been requested by the United Nations to contribute troops towards the peacekeeping mission in Haiti. Miario ya minista wa ugitiri wa thini Profesa Kithure Kindiki agitetera murugamo wa thirikari wa gutwara maabitha a borithi bururi-ini wa Haiti kugacirithia thayo. Kenya has accepted to contribute 1,000 officers who will join officers from other countries. Kuringana na minista uyu na uria waritie ari igongona-ini ria uthithia wa mbeca kanitha-ini wa Methodist Kithure ni imenti ya gatagati kaunti-ini ya Meru yathingatite ateti kwa kuingiria uteti undu-ini uyu na kuuga ati no nginya bururi wa Kenya unyitanire na mabururi mangi gucokia thayo bururi-ini uyu wa Haiti. Ask our members of the National Assembly and Senate not to politicize security matters and to discuss the Haiti deployment as a legal obligation and as a matter of the public interest. Ni uge uria wikiritwo inya ni munini wa president Rigathi wa Gachagua uria waritie ari igongona-ini ngurani kaunti-ini ya Narok onake akiuga ati Kenya ni iheanite guteithia ari mwena kugacirithia thayo bururi-ini wa Haiti. Mambo ya kupeleka askari yetu Haiti wa polisi ni kitu ya maana sana, ya kwamba polisi wetu wa Kenya wametambuliwa ya kwamba ni officers who are professional ambaye wanaweza kuaminika kwenda kusaidia wenzao katika dunia. Na kuona ni ikinya ritumurite ciuria nyingi iguru rigie ugitiri wa bururi, Kindiki ni atheretie na kuuga ati bururi ni wihandite wega na uguo gutire na ihoru ria ugitiri rigutigwo wona maabitha aya maumagara. I also want to assure the country that our participation in the UN peacekeeping mission in Haiti will not compromise our national security. Ni ugite ati matigukorwo makiagara mitaratara o yothe ya gigatiba igie kuhetũkia ikinya ta riri undu uria mubunge wa giciki kia imenti ya gatagati eranire kunyitanira wona ndereti ino yatemanio bunge-ini ya gibururi. I want to assure the country once more that the Kenya Kwanza administration will not take any shortcuts. We will follow the constitution and the law, and therefore we will be submitting as government the request
to the National Assembly and Senate. Tutaweza kukuja pale Munge, tutaweza kukusaidia ili hawa maaskari wetu waweze kuenda pale, sababu tunajua hawa askari wetu ni askari ambao wako na ujuzi. Ni ikinya rĩtetio nginyagia nĩ igoti, kuona igoti nene rĩrĩa korio rĩkĩruta watho wa kũrũgamio kwa ikinya rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Maina wa Mũcoe. Na nĩ ngatho mũndũ gwĩtũ Maina wa Mũcoe nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na tũgĩtigane na icio tukirongorerie ciĩgiĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto bũrũri-inĩ wa China, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto no agĩthiĩte na mbere na kũrĩmĩra ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ wa Kenya o ũndũ ũmwe na wa China nĩ icera-inĩ rĩake, na rĩrĩa rĩkĩingĩrĩte nduku ya kerĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa China, na kũrĩa akoretwo akĩnyitanĩra na atongoria matiganĩte arakorirwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ wa ira nĩguo gũkorwo akĩgena bũrũri-inĩ ũyũ wa China itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ona nĩ akĩgeria kuha bũrũri ũyũ gũkorwo ũkĩrehe aigithia makĩria. Na tũgĩtigane na ciĩgiĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto bũrũri-inĩ wa China, tũkĩgĩũka nginyagia kaunti-inĩ ya Meru, na nĩ atĩ kwa ihinda kaunti ĩno ya Meru nĩ kĩonekete ikorwo na ngucanio cia thĩinĩ gatagatĩ ga thirikari ya kaunti nĩ Gaza, na kũrĩa ikinya rĩrĩ kana nĩ ũndũ ũrĩa wonekete gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kanitha gĩcigo-inĩ kana rĩa kanitha wa Methodist, na kũrĩa igongona rĩrĩ rĩtongoretio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. Atongoria aya nĩ makĩikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩnyitanĩra na kuonera njũng'wa itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria cigĩkoretwo gatagatĩ kao. Riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Teti Ng'endo wa Njogu. Patanira yani ibotiga guchenda twetekanĩtie no tumero nĩ antu bamwe twethira into na arabire urumwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya irathĩro nĩguo ũndũ ũrĩa ũthamakĩte igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Kithurune Methodist Central kaunti-inĩ ya Meru, igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũtongoretio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. Kuringana na atongoria arĩa marũgamĩte kwarĩ igongona-inĩ rĩrĩ, makiuga atĩ harĩ bata wa kũnyitana gwa atongoria mwena ũyũ na makĩria nĩguo kũgĩa hinya wa kĩũteti kuona icigo ingĩ cia bũrũri ikoretwo ikĩgucĩrio mũndũ mwena wake. Enda kuuga batue tũrĩ a Meru and the Ranja Meru unity yetu nĩ ĩgatũkinyia ara tũkwenda gwĩta. Mĩario ĩno ĩkĩonekana kũhutia ũtongoria wa kaunti ya Meru na ũrĩa ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka gavana na atongoria angĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Central kĩrakunanĩra njũng'wa nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya kaunti ĩno. Na tumesema wakati huu lazima tupate manufaa ya serikali, na ili tupate haya manufaa lazima viongozi sisi wote tuweze kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Na ndio maana tunasema wakati huu Meru County kwa sekta ya hiyo county atuendi vizuri. Nĩ uge ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ Minister Kindiki akiuga mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũcũgĩri na nĩ ihinda atongoria aya makorwo makiunanĩra njũng'wa nĩguo kũnina ngũrani ciao. Will not allow meetings to insult each other, meetings to incite the public against each other. Ndio nikaambia dadangu gavana wa hapa, ile maneno alikuwa anasungusha hapa ya kufanya mikutano na ile mikutano
inakuwa ni mkutano ya uchochezi, nikasema ikome. Kidiki ni athingatite gavana wa kaunti no Kawira Mwangaza no ria kuhinda wonekanite gukorwo na ngucanio na atongoria etikire kunanira njung'wa nao na maheranire niguo makorwo makirutira muingi wira. Na vile vile hawa ndugu zangu ambao labda wako na tofauti kidogo na gavana, vile vile nikawaambia vile vile wafanye ile mambo yao ya siasa wanafanya kwa njia ya amani, na vile vile wasichochee wananchi. So I want to repeat what I said. The issues, the political issues in Meru County and other parts of the country must be resolved peacefully. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Ng'endo wa Njugu. Ngatho Ng'endo wa Njugu ni tondu wa riboti iyo njega, na tukiongorerio ciĩgiĩ minista ũgitĩri wa thĩinĩ ni ateterithitie wiheani wa thirikari wa gutigirira ati ni makihurana na kuhukia ciĩko cia ũici wa mahiũ na iria cikionekete ikorwo cikiongereka kaunti-inĩ ya Meru. Akĩaria kanitha-inĩ ũyũ wa Methodist Kithilune Imenti Central ni kaunti ya Meru, ni akiugĩte ati matigũkorwo makiregeria moko harĩ gutigirira ni mahukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Oho agaikiarĩte na kana agagikorwo agikiarĩte na kũrĩ maabitha a borithi gũkorwo makĩaga kũguoyohio kũhũthĩra matharaita marĩa makihetwo nĩ thirikari gutigirira ati ni makĩgitĩra oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra indo cia mũingĩ. Kuna shida ya kiusalama sana sana upande wa Nyambene. Kuna wezi wa mifugo ambao wametutatiza kwa muda mrefu, na jana nikiwa pale Tigania West niliahidi ya kwamba tutakabiliana na wezi wa mifugo kwa vyovyote vile, tuhakikishe ya kwamba tumewahangaisha na kumaliza shida ya wizi wa mifugo katika Meru hii yetu, vile tumesaidia katika sehemu zile zingine za taifa letu la Kenya. And I said we will eradicate cattle rustling completely, and all those cattle rustlers, livestock thieves who are terrorizing our people in this county, especially Tigania and Igembe areas. We are going to employ every resource and every weapon that the government possesses will be applied with full force to make sure that we eradicate the primitive behavior and practice of cattle rustling. Riboti iyo ĩgiĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkorwo magĩkĩrĩra harĩ kũhũrana na kũhukia ciĩko cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Meru nĩyo yagĩtũhe kamweke twĩko tũgĩikĩria onini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria ndagĩkoragwo Facebook ni @Muthingi TV. Ũgĩkorwo ũkĩnjikĩria ndũmĩrĩri yaku kĩrĩa hihi ũragĩtwamũkĩra ũrĩ mwena ũrĩkũ, njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgathiĩ ore mĩtambo nĩ amu nĩndĩragĩcokereria na mangĩ. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed, na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema.
murimi muramati na nie njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no urimi na taririkana turagubundithia urimi wa mbembe tugabundithia wigi wa ng'ombe wigi wa nguku wigi wa mburi na maundu mothe mahana urimi hindi ciothe ungikenda kuruta urimi kana kuruta wira wa urimi uria urakurehera mbeca ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia urimi tiga njoroge na umuthe ndirakwira umuthe ni hindi iria uguthomera na kumikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthengi TV withomere wionere na uhige na urimi ririkanaga gibindi niki murimi Mati. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Ni ngatho na ni twagicokeria Ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwaiini na riu ndirakenda tukirongore riboti igie ngarama ya muturire na ikio hihi kana ngarama ya muturire ni igagikorwo igiikuruka kana ciraniro iria thirikari ya Kenya Kwanza yagikorwo ikiranira hindi ya campaign ciakiri ongano cia marimu na nikio mwandikitwo muthenya wa umuthi waimu wake manini akihiukite nginyagia mucini munene wa Nairobi na kuria aikoretwo akiaraniria na Akenya matiganite makiheana mawoni mao iguru iria nyongerera ya mathogora ma maguta na iria iragikorwo ikirekererio muthenya wa ira ni ruhonge rwa uramati wa mathogora ma maguta EPRA. Alituambia mafuta inapanda kwa sababu Raila Odinga, Uhuru Kenyatta handshake. Sasa Uhuru hayuko, ni miaka inaenda 2, mafuta inaenda juu, kila hata jana imepanda usiku na mchana. Yani Ruto wewe Ugoko mathogora mero ma maguta bururi-ini makiambia kuhuthika muthenya wa umuthe thutha kuhitukio ni ruhonge rwa uramati wa maguta bururi kaina EPRA muthenya wa ira. Akenya ingi aria twaranirie nao muthenya wa umuthe mucini munene wa Nairobi ni maronekana kuhutio na njira nene goko makiuga miturire yao niyo nathi nambere kurituha ona gukira hau kabere. Upande wa mafuta yenyewe manze umetuumiza sana. Kwa sasa once mafuta imepanda to 17 per liter na kwa ni a big problem kwa us because kuna client wajui kama mafuta ilipanda au wanateni ile bei ya kitambo, and then sasa you end up going home without anything. So we are just praying to our government wajaribu kusiki the former president ambaye ni Uhuru Kenyatta, at least wasaidie na some advice wakati alikuwa na govern his government, the former government manzi nimeathirika kwa sababu sasa inalipa fare double. Hiyo ni vibaya sana kulingana wakati wetu wa Kibaki. Mambo ilikuwa fresh bwana, mambo ilikuwa kuenda ni kusafiri, lakini sasa unaona ni kutriki sana. So yeah, maoni yangu kuhusu mafuta yenyewe imeleta shida kubwa. Kama sasa hizi tumetoka soko, manguo pia imepanda kwa sababu wanakuambia mafuta imepanda juu ya transportation. Wanaruta fanya mambo mafuta irudi chini. Hii mafuta kupanda imetuumiza sisi wananchi wa kawaida. Ningeomba ile shughuli inaendelea, wale wanashughulika na hii mambo waangalie wapunguze bei. Toguo tu itwarere ria EPRA niri haicoteti goko atongoria icigo-ini imwe makiuga
President William Ruto kuma aingire wathani-ini athiete na mbere wika mugaro na uria eranire na mahasla kuona ati mama mboga na atwariria anduthi aria ameiririe kumahuthiria murigo riu no kumongerera aramongerera o gwakia. Hii maneno Ruto anafanya hii mimi naona 2027 itaisha mbaya, kwa sababu uliambia watu mama mboga utawainua, boda boda utawainua. Kitu ya kwanza ukiingia kwa ofisi unapandisha mafuta. Mlikuwa mnasema Raila na handshake, Uhuru ndio anaharibu mafuta. Wewe mwenyewe rais ukasema kuna cartels katika Ministry of Energy. Wakati uliingia, all CEOs wa energy ni wa kutoka jamii yako. Hasa hao ndio wanafanya biashara na Gulf. Kwanza mkatupatia sarakasi ati government to government, ati serikali ya Kenya imeenda Uarabuni. Ede amwe aria me thirikari-ini ta mubunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wa ni mathiete na mbere gutetera matua ma thirikari ya Ndagitari William Ruto na makiria ari kuhaica maguta miaro-ini yake ya umuthi kigomano-ini kia kanitha wa Akorino kiria gigutongoretio ni munini wa Gachagua. Ichung'wa kiuga bara cia mabururi manja ni mo kihumo kia kuhaica kwa thogora wa muturire. Koguo ingihoya ona tukiaragia maria mothe turaria twarie maria mema gutwarithia bururi itu na mbere no uria tugucokaniriria andu aitu to uria chairman atutongoretie uria andu mekugia no tonga no cio niguo deputy president na president hau niho maroretie maitho. Deputy president wira uria hetwo ni thirikari ni president witu no agucokaniriria kilimo kana urimi wa macani na kahua na iria ritu icokie mbeca. Kiu nikio ingihoya turi atongoria ithuothe tunyitane thutha wa deputy president tumu support nigetha iria ricokie mbeca, waru ugie mbia, pyrethrum icokie agie mbia, sunflower agie mbia, kahua kagie mbia, mbeca icoke mihuko-ini ya andu aitu. Kiuria kinene na kiria Akenya maronekana kuria muthenya wa umuthi ni atiri ni gugakinya hindi thogora muturire uthie na mbere guthie na thi kana ciraniro cia William Ruto ciari ng'ano cia marimu. Ngiribotera Muthingi TV getwo Wairimu wa Kimani. Ni ngatho Wairimu wa Kimani ni tondu wa riboti iyo, na hau ngakiria kamwe ka ngikuria hihi we urakiona ngarama ya muturire ni gagikorwo igiikuruka kana ciraniro iria thirikari ya Kenya Kwanza yagikoriro ikiranira no ng'ano cia marimu. No ukiaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria kwa Facebook oro ndumwe na WhatsApp ni 0794442544 ikendomereria kwa tugagikorwo tukiaraniria. Ningi ona account-ini yakwa ya Facebook @Murugi Job ugikijetha hau ni tugikorwo tukiaraniria. Tugithie na mbere ni ati mubunge wa Kihau niwe Ndindi Nyoro ni agiyugite ati thirikari ya bururi ni rina itanya kana ni kireire gugitigira ati ni akiromboya Kenya guku akionania murugamo wake wigie miario ya uiguano na iria iragithie na mbere. Ndindi aritio ari igongona-ini iria kanitha kaunti-ini ya Embu kuria oritie mutongoria wa bururi ndagagikorwo agitikira ukihe mweke mutongoria wa mwahu wa mung'ethaniro gukorwo makigeithania no ithenya riu aikorwo agikirira kana agikirira hari kurutira muingi wa Kenya wira. Ni riboti ya mwandiki tuti Ng'endo wa Njogu. Rere kamiti ya gĩbũrũri ya mĩario ya wĩiguano ikirie kuona kihonia gĩa bũrũri mũthĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro hĩndĩ igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Embu na kinyĩrĩirie mũrũgamo wake wa kwaga kũnyita mbaru mĩario ĩyo. Rĩmwe tũrathoma ngathĩti maũndũ matarĩ ho, nĩ twenda gũclarify na njuge maũndũ marĩa mothe mararĩrĩrio Nairobi na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ handũ tũgwĩtĩkĩra. Kuona anyitite mĩario ingĩ mendekithĩtie kamĩtĩ ĩno kũgathĩka watho wa gũthũrima maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Ndindi arũgamĩte na kuga ithurano nĩ ciahĩtũkire na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra no ti gũthũrima gĩthurano kĩhĩtũku. Ũhoro watu wa gũcoka gĩthurano-inĩ atĩ ondeti ya gĩthurano nĩ gĩathirire na ũhoro ũgĩthira. Mũndũ ũrenda gĩthurano kĩngĩ nĩ hena mĩaka ĩngĩ ĩgũka ya 2027 no ũhoro wa gĩthurano nĩ wathirire, gũtirĩ audit, maũndũ marĩa meho nĩ ma wĩra.
Makiria na uguo ni akinyiriirie na kuga gutigokorwo na ngeithi cia hamwe gatagati ka mutongoria wa bururi Dr. William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga kuona rĩrĩa ciekĩkire thirikari-inĩ hĩtũku maũndũ nĩ gũthũka mathũkire no ti kwagira. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra handshake na gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra thirikari ya nuthu mũgate. Akiaga gũtiga ciĩgiĩ ũrĩmi na thutha na ũrĩa nĩ gĩtugĩ kĩnene wonjũrĩ-inĩ wa bũrũri ndĩndĩ ugĩte nĩ mekwarahũra ũrĩmi wa kahũa kũhetũkĩra kĩgĩna kĩrĩa meigithĩtie gĩa ciringi birioni 4 itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki arĩmi arĩa makoretwo magĩnda karaya. Na nĩkĩo rĩu maũndũ marĩa tũreka ma kĩuchumi kana economy nĩ maũndũ ma kũingĩria andũ mbeca mĩhuko. Nĩkĩo last week tũronire cabinet nĩ ĩraugire mbeca cia kahũa nĩ tũkũruta ingĩ birioni 4 gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na tũkĩrongore riboti ĩgiĩ ũrũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi wa Gachagua gũtĩtĩrithia atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrĩ na ũrũmwe na hatikĩrĩ na njatũkano o ciothe. Nĩ kuonekete kana ndeto ĩno nĩ kĩonekete ta gũkorwo ĩkĩrĩ kana ĩtakĩrĩ na ũkinyanĩru na makĩria kũrĩa igongona-inĩ magwĩkinyĩtie rĩa kanitha wa Kũrinũ mwena wa Nyandarua na kũrĩa atongoria matiganĩte makĩonekete gũkorwo magĩtĩtĩrithia na gũthing'ĩrĩria atĩ marĩ thutha wa mũtongoria nini wa president niwe Rigathi wa Gachagua. No na kũrĩ ũguo we nĩ akĩonekanie gũkorwo akĩyeherania na ũteti ũyũ na gũtĩtĩrithia na kana na kuoneka gũtĩtĩrithia igũrũ rĩgiĩ kũhũrana na mbara ya ndũgũgio na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ riboti ya mwandĩki Tũtimbacia wa Wanjĩrĩ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩime gatihana karimũ nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ nĩguo. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi.
hoya muherane tondu witukana kwa mitambo oro hanini no ndirakenda tugicokerie na riboti ungikoretwo ndagithomera igie urumwe wa thirikari ya Kenya Kwanza na kuria thengi ya munini wa president Rigathi wa Gachagua gutitirithia ati thirikari yao ndikiri na njatukano uge uyu ni ukionekete higu ikorwo ta ukiri na magesa na ni kuria atongoria magikinyiti gukoneria kanitha mwena wa Nyandarua na kuria makionekete gukorwo makiuga ati mari thutha wake no na kuria ugo ni eheranitie na uteti uyu na kuga ati kana na kurongoreria ciigi bara ya ndogogi ogitaru-ini kia Mount Kenya. Ni riboti ya mwandiki Tibacia wa Wajiri. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua umuthi ni agwikinyitie kigongona-ini gia kanitha wa Kurino kaunti-ini ya Nyandarua na kuria akumaritio ni atongoria matiganite a gicigo kia Mount Kenya aria mahinyiririe ati ni makumunyita guoko na njira ciothe iria angikorwo agibatara kuona we ni ororetwo iguru ni gikuyu giothe. Utorio ni mwathani we njamba we majirogi we mau mothe mau ni maku na twe thutha waku gaisha na gaicukuru tutingiuma hau riwe Ngai arokurathima. Asante sana. Gachagua ni eheranirie na miario iyo kuria augire we hamwe na mutongoria wa bururi me hamwe na gikuyu tikirekererie na njira o yothe kuona mamwe ma mawira maria manene gikuyu nikio kihetwo. Ogwo ndi haha handu ha president nie na president witu twina inyui hakwa tuhetwo wira ni president andu agitara kigitu gia gatagati na ithu tukamushore tumte wira na hinya tondu ithu hiti cia wira. Niarikirie na kuga no marahota na kurwa na njohi bango hamwe na ndawa cia kulevya iria ciatanyitwo kunina anake gikuyu-ini guko agiikia mukana mururu kuri macifo a matura niguo gutigirira ni makunina njohi icio amu kwaga uguo ni magukorwo makiinukio mothe ni aroraga na gathondeka ngirikia bara ya njohi ni thiete wega ni tuhotanite gicunje kia 70% tugatigaria kia 30. Ni ngwenda kuria kanitha witu wa Kurino na makanitha mothe mwitikire tuteithanie bare ndoine ha Muthingi TV njitagwo Bacia wa Wajiri. Ngatho Bacia wa Wajiri na hau niho twagikira gaturumo ciegi uteti na utongoria bururi-ini na riu tukirongoreria ciegi riboti ya mwanya na umuthi tukirongoreria uremi wa ho na kuria twiko tukinyitanira na mutaaramu atutaririe ciigie kurumbuia tiri witu na niguo twiko tukibera magetha mayu na kana mamigunda niguo gukorwo tukihuria wa irio undumwe na mawira ni riboti ya mwanya na tukiharirio ni mwandiki Maina kwa mucio gikunyita ugeni guku ni Kenya Hubs na gikinyite guku kwirora uria urimi urakorwo githina mbere nigetha we uri hau uri ungikorwo ugikate na nigetha gukorwo ukiona uboco waku wone uria urimi uragithie na mbere na urimi wa kiriu makiria na makinya mara marakio nigetha tukorwo tukiona urimi uyu urakorwo githia muthi tugukorwo tukimurika urimi wa hoho urimi wa kiriu hamwe na kurumbuia tiri witu no mbere ndaya ndatungwo ni greenhouses guku reke twambe tutaririo gitumi giacio kuja na hizi greenhouses because tunajua ya kisasa ni kilimo ambayo inabadilisha na tena inalipa. Gladys ni mutaaramu wa urimi wina uge muingi ungiguna arimi hari kuongerera maciaro ma migunda yao reke atutaririe mimera iria tungikorwo tukihanda thiini wa greenhouses. Kwina crops cietagwo greenhouse crops citangihota kurimwo nja indo ta hoho ici cia marangi colored capsicum indo ta cucumber kwina cucumber itagwo English cucumber kana local cucumber kwina cio ciremagwo thiini wa greenhouse indo ta cherry tomatoes ciremagwo thiini wa greenhouse na greenhouse ni iragite na demand nene muno no greenhouse ina advantages na disadvantages. Kiguni giacio ni kiriku kuri murimi? Advantage imwe ni ati ni controlled environment. Koguo uhoro wa control tutambi ni raithi, uhoro wa control mirimo ni raithi muno tondu nyumba yo ni nini ona wekira mundu atinda ure ni ukuona wira uria atinda akiruta. Na greenhouse bado iroretwo wega rindi koragwo na very high production tondu ni ukugetha kindu kiu ihinda inene muno tondu oguo ina controlled environment. Gutwikaga wega na uru ni itirukithanagia nawe murimi ngwenda utaukwo ni mogwati maria ungitungana namo na nigetha we wina riciria ria greenhouses wihande wega kurwa na mathina maya amu mugi ni mutare ati tutambi ni tuingihara muno thini wa greenhouse ni undu wa mirimu ni undu wa urugari roko thini wa greenhouse ni muingi muno indo ta thrips na matumbi macio maka multiply na ihenya
koguo iyo ni one of the disadvantages ati no huthire dawa nyingi tondu tutambi niguo ni tu multiplyaga na rate nene muno. Reke twabe turime hoho. Evans, tuterefe irima. First of all, tukikuja kwa upanzi wa hoho, number 1 tunakuja tunaanza kuprepare beds. Hiyo bed wakati inaporaisiwa hivyo imemixiwa na manure. Naguo fata wa gwikira thumu ni uriku? Kwa nini tunaweka hiyo? Watu wengine wanaweza jiuliza kwa nini tunaweka manure na ule hali tena bado tunakuja kutumia fertilizers. So tunataka sana organic. Muremi, warikia gutukania tiri waku na thumu ikinya riu ringi ni tuna soak soil. Maji tunafungulia inakuja hapo. Kama for example tunapanda Friday. Leo ni Monday. Tukisok leo tutaacha tutaruka. Then tutasok on Wednesday tena. Lastly Friday tunakuja sasa na mbegu yetu. Juu tayari imesha udongo imekuwa mzuri. Tunaweka mbolea ya planting. Tukifanya hivyo alafu tunapanda. Twarikia kuhanda tukumithimira mai gwa thiku 4 na niguo tuhotithie miri ino kwamukira mai maya na njira njega no ungikiria ugutungwo ni ugwati uyu. Hoho yako imekuwa yellow. Ikishakuwa yellow ni kwa sababu gani? Umepeana maji mengi. Inafaa tu maji kiasi. Tagithikiriria wega ikinya riu ringi ni kweheria ihwa ria mbere mumera-ini waku na gitumi Evans akiri na kio haha. Tunatoa hiyo kwa sababu gani? Ili hii plant isipeleke isianze tu kucommunicate na kufeed hiyo. Kufeed hiyo fruit. So tukitoa hiyo hapa sasa itakuja kuanza kutoa fruits mingi. Ikitoa sasa hizo fruits mingi sasa ndio tunapeana sasa inaanza sasa kufeed. Natuo tutabi ni ugwati munene hari gucerithia maciaro ma mugunda. Murimi gwenda utaukwo ni tutabi turia tugumagira hoho. Hoho ina affectiwa sana na powdery mildew. Powdery mildew ni ugonjwa ambao inashika sana matawi. Unapata hii yangu ilikuweko tumetreat. Ukiangalia hapa kwa hii stem iko na hiyo patch yenye inakaa kana kwamba kukauka. Hapo mahali ilikuwa imeaffectiwa na powdery mildew. Hihi murimi ni utaukirwo to muhaka uhuthire dawa cia kiriu kuhurana na tutambi. Tagithikiriria njira ino ya kimerera yahota gukorwo iri ya kiguni hari we. Our local tunaweza sema tunatumia ile local. Ukipata ile turmeric. Uishage kabisa. Ukishaishaga unachanganya kwa maji. Nayo thoko ya hoho tukimiruta ku na arimi no gukaya ni macero mao guthuka ni undu wa wagi wa thoko. Soko iko. Kwa sababu hatuwezi kusema soko hakuna. The market is there. Once you do something which is good na pia unaangalia production yako na quality yako. Number 1 ni quality kabisa. Wezi niambia quality yako ni mbaya alafu unasema unaenda kutafuta soko. Soko wataenda mahali wanaona kitu kizuri kinatoka. Murimi gwenda tunyitanira na Gladys uyu ni mutaaramu wa urimi agutare iguru rigie kumenyerera tiri waku. Increase production ya irio ri ni gwika kindu gitagwo kumenyerera tiri. Tiri njugaga na ni kwiragwo muturira wambagiriria tiri-ini. Life begins from the soil. Na angikorwo muturira wambagiriria tiri-ini ri ni kindu kia bata muno tumenyerere tiri ucio. Tondu tiri ri niguo unganagia mai hindi iria kwaura. Hindi ciothe ungikona mbura yaura ya ndagika 20 mai makambia guthie mugunda gwaku, tiri ucio waku ni muthiru, kana tugaga it is a dead soil. Tondu tiri uria wi muoyo ri mai magirirwo kuura makaingira na kuu rungu, kana tugaga percolation kana penetrating through the soil. Ucoke notice kindu kingi, tiri ucio kiratuma mai macio mathie ni kuga nduri na living organisms.
living organisms nĩ indo ta mĩnyongoro. Indo ta mĩnyongoro nĩcio citũmaga cithondekaga marima na kũu rungu wa tĩri, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura rĩ, marima macio makahota gũtonyia maĩ na kũu rungu, nĩgetha we wahanda mbembe, handũ ha mbembe icio ciambie kũhoha thutha wa mbura gũkĩa na ciumia 3, mbembe ciaku cigaikara cirurĩte wega tondũ nĩ cirona maĩ ma kũigana kuma na kũu rungu wa tĩri. Na ũngĩrora wega, na nĩ ngwenda ũthiĩ ũkĩroraga hĩndĩ ciothe kũngiura mbura, ciumia 3 ithire mbembe ciambagĩrĩria kũhoha. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ gũtirĩ maĩ mothe nĩ mathire magĩthiĩ rũĩ-inĩ, marĩa mangĩ matigirwo igũrũ makĩoywo nĩ evaporation. Tutambi na tuo rĩ, nĩ tugithĩtie arĩmi mbuku makona ciothe cia bũrũri ũyũ, tũgwĩka atĩa? Tutambi nĩ tũkoretwo tũrĩ ũgwati mũnene harĩ mĩmera, na ngwĩciria nĩ wonete rĩu nginya mbembe gũtirĩ mũmera thaa ici ũtarĩ na thũ ciĩtagwo tutambi na mĩrimũ. Ũngĩrora indo ta mbembe, kwĩna kĩgunyũ kĩrĩa mbembe kuma ciĩ nini gĩtagwo fall armyworm. Kĩgunyũ kĩu rĩ tene gĩtiarĩ kuo, no rĩu thaa ici o mũrĩmi ahanda mbembe cikiuga nĩ kumina ciumia 3, fall armyworm ĩ hau ĩgwanĩte nake. Na nĩ wega arĩmi mamenye arĩ control kana manage pest icio rĩ nĩ tene, na nĩ kũrĩ na cultural methods cia control tutambi tũu tũrĩaga mĩmera. No kwĩ ndũngĩka rĩ nĩ kũhũnia mũmera ũcio maĩ. Mũmera wothe ũkoragwo healthy ndũnyitagwo mũno nĩ tutambi tũu na mĩrimũ ĩyo. O ta mũndũ ũrĩa ũkoragwo na high immunity ndarwaraga mĩrimũ. Ũguo noguo twagĩrĩirwo kũmenyera mĩmera itũ na kũ make sure nĩ hũnĩte wega na ina maĩ ma kũigana nĩgetha ĩhote kũhũrana yenyewe na tutambi tũu na mĩrimũ. Tene rĩrĩa arĩmi marũmbũyagio na bata wao watambũrĩkanĩte, kwarĩ na andũ mokaga mĩgũnda-inĩ kũmatara. Gladys hena bata wa kũmacokia. Nĩ andũ marĩ a bata mũno. No tarĩ ũhoro wa kũmenyerera tĩri rĩ no mataraga mũrĩmi. Ũhoro wa kũmenya kĩrĩa mũrĩmi ekũrĩma rĩ no mokaga na magagũtara. Na rĩu ũguo matarĩ ho rĩ arĩmi mekaga gambling, ona matimenyaga mona kĩndũ TV-inĩ makauga anga nĩ kĩu kĩrathondeka mbeca makarĩma makahĩa. Makona mwena ũyũ ũngĩ matirĩ na msimamo tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmatara. Koguo woni wakwa rĩ nĩ extension officers macokio marute wĩra ũrĩa marutaga tene nĩgetha tũcokie ũrĩmi witũ harĩa twarutaga tondũ tene gũtiarĩ na ng'aragu ĩno ĩkuo thaa ici. Ũgũtara mũrĩmi atĩa tũkĩinĩkĩrĩria Gladys? Ya kĩrĩa angĩhota kũrĩma na ndũkarĩmage kĩndũ ũtarĩ na thoko angĩkorwo ũrendaga kwendia. Wambe ũcarie thoko ũcoke ũke mũgũnda wambie kũrĩma na ũrĩme quality na ũtanamba kũrĩma quantity wambe make sure quality yaku nĩ njega tondũ kĩrĩa kĩendagia nĩ quality ti ũingĩ wa kĩndũ. Evans, mũrĩmi ũrenda kũrĩma hoho ukumwira atia? Kuambia mkulima ambaye yuko huko nje anataka kilimo ya hoho asife moyo kwa sababu eti mimi nikipanda hoho kuna changamoto. Changamoto zipo ndio, lakini ukabiliane nayo. Kilimo ya hoho ni mzuri zaidi. Ni mzuri zaidi na inalipa. Nake Abraham Lincoln akiuga gutire wira ungi urutagwo ni mundu wa ndandoraga kiharo ni undu wa faida na wiguano wa kurutithania wira na njira ya uthunduri kuhetukira meciria ukirite urimi. Haiya murimi nĩ ũrakĩona kĩhoho gĩkĩ ũrĩa gĩkĩigana, nawe ũrĩ hau nja ũrayũria ũrĩmi ũyũ ũhotete gũkinyanĩra atĩa, na wakĩigua maũndũ marĩa ũrabatara gũthingatĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩruta maciaro maigana ũũ, na wakĩigua ga portion gaka kanini tu o gaka wakĩigua gagĩkorwo gakĩruta makĩria ma tani ĩmwe o harĩ wiki, na kuo o harĩ mweri wakorwo ũgĩtua maita mana, na harĩ mwaka ũgakorwo ũgĩtua mĩeri 9 na nĩgetha ũkorwo ũgĩthigana na mũmera ũcio. Ũguo nĩguo ũrĩmi ũkĩhana, na ndende gũgĩthaitha ũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ũrĩmi wa kũrĩma hoho nĩ tondũ ĩna thoko na nĩrakorwo ĩgĩbatarĩkana na gĩkĩro kĩnene. Gũkũ gwĩtagwo Kenya Hubs nĩkuo mũgũnda ũyũ rĩ, na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Niĩ njĩta mũrĩmi mwĩthĩ Maina wa Muche. Ũkĩiguĩra ũrĩmi riboti ile tweko tukiharĩrio mwandĩki Maina wa Muche nĩ ngatho cia mwanya mũno, na rĩu tukĩyoka nginyagia kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro, na nĩ atĩ makĩria ma arutwo na ciana cia ndigwa 800 nĩ igunĩkĩte na irio na basarĩ ya mamilioni kana ya milioni 3 mbeca iria iheanĩtwo nĩ rũhonge rwa Northern Regional Trust ciumĩte arĩ rũhonge kana gĩkundi kĩa European Union oro ũndũ na USAID kũhetũkĩra honge cia Pelo na Masol. Nĩ riboti ya tukiharĩrio nĩ mwandĩki Morin. Mkitazama hapa na pale Jopo school team tikenda bijile NRT chole milioni 6.
Nikugite na gikeno na andu Hio Pokot ya ithwiro thutha wa ciana cia ndigwa na arutwo makiria ma 800 kwamukira uteithio wa irio na bacari ya milioni 6 kuma kuri ikundi cia guteithia muingi cia European Union na USAID kuhitukira honge cia Pelo na Masol. Tuko katika region ya NRT inaitwa NRT West ambayo ni Baringo na West Pokot, na leo tumekuja hapa kwa sababu ya shughuli ya kupeana basari kwa wanafunzi wa shule ya upili za Masol na Pelo Community Conservancies. So tumeweza kulaunch pamoja na partners wetu ambayo ni county government na national government na EU pamoja na USAID. Tumeweza kulaunch basari ya wanafunzi 810. Ciana ici ciamukirite uteithio thutha wa aciari ao kuragwo itharikira-ini ria wikinaĩ kaunti-ini ino na mahiũ mao kũiywo nĩ itoi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ciana icio kũremererwo gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Kũringana na mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chester, Patricia Nandi, oigĩte marendaga kũhinga thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na irio kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire gĩcigo kĩu. Wazazi wengi hawajaweza kulipa karo, hawajaweza kulipa karo kwa sababu ya yale ambayo nishawaelezea. Kuna ukame huku na sisi ni wafugaji, kwa hivyo tunategemea sana wanyama. Tulikuwa karibu tufunge shule kwa sababu ya uhaba wa chakula. Pesa hazipo, chakula hakipo. Lakini sasa tumepata pesa, tutanunua chakula na masomo yataendelea. Wazazi unawaambia vipi? Wazazi tunawahimiza licha ya hali ngumu wajikaze kuelimisha wana wao kwa sababu watawasaidia katika maisha yajayo. Na uheani wa basari ĩyo, afithaa wa gĩkundi kĩa Northern Rangelands Trust Rebecca Chebet oigĩte marongoreirie gũtwarithia gĩthomo na mbere gĩcigo kĩu na gũteithia ciana iria itathiaga thukuru. Tuko na basari ambayo tuna launch kwa siku ya leo ambayo kwa Masol Conservancy tutakuwa na beneficiaries 480 students. Upande ya Pelo tuko na wanafunzi 330. In total tutakuwa na wanafunzi ambayo watafaidika leo 810. Pesa ambayo tutaweza kupeana kwa siku ya leo ni milioni 6. Kati ya hiyo pesa milioni 5 inatoka European Union na milioni 1 imetoka USAID ambayo tuko na bendera yao hapa kwa siku ya leo. Na tunashukuru kwa sababu hii ni namna ya kuweza kufanya ile inaitwa poverty eradication. Ni Hamuthingi TV yakwa ni Wambui wa Wanjiku. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi
wa Murugi. Nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere na riboti ciĩgiĩ iharo-inĩ, na nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ mũnini kana mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa kĩramataga mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF mwena wa Kakamega nĩ Jeff Mudevei na ĩkaire thirikari nene na thirikari ya kaunti no gũkorwo makĩrongoreria gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkũria taranda mwena ũyũ thengia kana ithenya-inĩ rĩrĩa gũkoragwo makĩre mbĩtĩka irĩa kĩnyitagwo itemi o kĩmera rĩu mũkono ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Bet Power nĩ akiugĩte atĩ Bet Power makĩnyitanĩire kana makinyanĩirie iroto ciao cia Kenya 13 no ĩndĩ agakiuga atĩ muoroto wao nĩ gũkinyĩra Akenya 30. Na mimi ninge advise our sponsors wanatafuta ati watu wa kuwa support wakuje Kakamega wa support tu ligi ya Kakamega. Hii ligi ili involve 46 teams. 46 teams it cuts across the county. Na mimi naona wanatafuta ati wanataka kusupport dreams. Support talent, utakuwa umesupport dream ya watoto. Ningeomba stakeholders wa mpira wacha tuachilie watoto wetu waende wa expose talent. Kama mimi niko na timu yangu personal yenye mimi ni TM. Imetoa msichana zaidi ameenda Angola. Na ni kazi ya mtu mmoja hivi kwa mkono. Hakuna support unapata kwa serikali na kuna pesa ya sports, kwa national government kuna pesa ya sports, kwa county government kuna pesa ya sports. Unapata wanaenda kuchezesha tournament. Tournaments ni seasonal. But league inakata across, ina nurture player, ina mshapen na atatusaidia. Otherwise leo tunataka tu award champions na mimi ninaomba jameni watu wetu wa mpira wacha tukue watu wa kusupport wengine. Nilikuwa disappointed sana kupata kwamba watu wa mpira wanapigana vita. Ati kwa sababu timu fulani imeenda yako ijeenda unaenda unachimba ati huyo sijui amefanya nini. Tukiwacha hayo yote hata utapata hiyo vita iko ndani ya FC Leopards. Na target yangu mimi kama chairman wa Leagues and Competition Kakamega ninataka tutoe watoto wenye watatoka hapa wachezea Harambee Stars twende tucheze World Cup which is possible. Kwa hii CSR tunafanya ya Dream Maker season 2 ni ya pili. Ya kwanza tulifanya 2021. In 2021 tuliweza kufulfill at least 13 dreams all over Kenya. Different locations in terms of pia kind of backgrounds penye watu wanatoka. Kwa mfano kulikuwa na sportsmen, kulikuwa na coach kadhaa walikuwa na dreams za ku-expound na pia ku-sponsor team zao na tuliweza kufanya hivyo. At the same time tulikuwa na field yenye iko Kangemi Nairobi yenye tuliweza kufulfill dream ya Ubango. Hiyo ndio jina ya sasa mwenye alikuwa head wa hiyo area. Other than that tulikuwa na areas zingine zenye tuliweza kupeleka for example machines na pia equipment za kuweza kufanya filtering za maji upande wa Machakos. At the same pia kuna watu pia walipatiwa opportunity ya kuweza kuexpand business. For example kuna mmoja aliexpandia biashara ya kuku, kuna mwingine aliexpandia biashara yake tu ya psychiatry. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Muthingi TV riboti iyo nĩ yagĩtwĩkĩra gaturumo kamarĩa twĩko tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku o ithaa rĩu rĩmwe rĩragĩthiĩ kũinĩkĩrĩra njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri wakĩndũmĩra kũrĩa mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ gwĩtũ ti Evans Maina ndakuona ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ gwĩtũ ti Waititũ gakiuga watching from Mathia. Ngatho cia mwanya mũno Monica Oatiri wakiuga Dagoretti Market Tundi. Ni ngatho Salome Moturio gakiuga locked in Nairobi tuzidi kupashwa. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtũ ti Martha Kendi wakiuga tuko hapa ndani ya Muthingi TV tunde sana. Ngatho cia mwanya mũno Pastor Timothy Gacau njĩtĩkĩria ngĩgĩcikinyia hau tondũ nacio nĩ nyingĩ ndakiuga ngĩthome ciothe no tũkĩrarire ha Ngai kwĩrithĩria ũtukũ mwega ona ngĩgũcokeria ngatho mũno nĩ gũgĩtĩkĩra ona gũtwĩhokera wĩroreri waku. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we makinyanĩria mũtambũrũko wa mohoro maitũ, kũrĩ andĩki aitũ othe a mohoro kũrĩa magĩtigĩra nĩ makĩriũnga kaunti ciothe 47 gwĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrakĩriũnga. Tũkiuge atĩa tũgagĩcemania haha mũthenya wa rũciũ wana cia kĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ngĩkũmenyithia marĩa magĩkorwo makiumĩrĩte na magagĩkunũka matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Niĩ ngakwendithĩria ũtukũ mwega rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi.